uyu ugicokera mwaka umwe kuma riria andu 20 makuire kumana na njohi thumu itura-ini riri riu aikari akiukirira honge cia ugitiri ni kugonderera bara-ini ya njohi thumu. Mwainaina wa Kiarie niwe uratumenyithia ici. Thibitari-ini wa Karie mwena wa Kangai imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo muingi watinda wambite hema thutha wa andu atatu kura maitho gukirikana mekunyuite njohi kirabu-ini kimwe itura-ini riri na kureho thibitari-ini uyu mari hatika-ini. Kuringana na aikari mathaa-ini ma kiroko niguo arume eri marehirwo thibitari-ini uyu matekuona thutha wao kurokera njohi iyo. Andu meri makorwo manyu njohi Kangai yetagwo Kiambu makorwo mauka gukoma guku thibitari-ini Karie. Andu acio ndaikena matiraria na guti undu mareka. Tuya ni undu andu aya me guku thaici andu eri maratuika ni manyuite njohi igwitwo Kiambu na thaici ni mahote kwina andu manyuite njohi thumu na andu acio mena thina to matirona. Na thutha wa kwamukira urigiti wa mbere aya eri makuo na gutwara thibitari-ini wa Kiruguya kwamukira urigitani makiria na mataumite thibitari-ini uyu mundurume ungi umwe arehwo thibitari-ini uyu urite maitho. Kwina andu eri maretirwo thibitari wa Njegas Health Center na andu acio maronekana ni njohi mekunyuite na magiuka matiuma state-ini njega. Kironda kia hathara ya njohi thumu itura-ini ria Kangai na gitihonete kuna no mwaka umwe na mieri iri tu thutha wa andu 20 gukua kumana na njohi thumu iria manyuite kirabu-ini gia California. Ni kigiriko kinene ingiririkana mwaka muthiru mweri-ini wa keri ni twari na kigiriko gia guthika andu 17 ni undu wa njohi njuragani iria yari itura-ini riri ria Kangai. Aikari ni mokireire maabitha ugitiri makiuga ni magondeire wira-ini wao wa kuhukia njohi ino makiuga ni moe kuria njohi ino ithondekagirwo na aria mamiendagia no guku no mahaki makoretwo magicenjania na mioyo ya aikari. Mwaka muthiru ni kwagira kisanga kia njohi yetagwa njohi yoragira andu mingi ya California. Kisanga kiuno gukirenda kubanta kirenda gutokora ringi thino wa Kangai wandi. Kiriro kia atumia itura-ini riri aria athuri ao moreire njohi-ini na nginyagia micii-ini ni mathamire. Ni muthuri wakwa ndiraria ni muthuri wakwa akandikwo kwendi njohi andikwo kwendi njohi agatiga njohi agoka akanyitwa anyitwa agatwarwo bara Kangai agatiga njohi kenyuo atiga njohi kenyuo ngoka ngaburira thimu ngera muthuri waku ni anyitirwo ngatengera bara Kangai ngathinga moria atiri njohi no mwatige kenyuo na mwanyita muthuri mwake munyita nikimara kunyita mwene. Minister wa mbeu njithi Dennis Musimi ni ekirite ndeto ino mukonde akiuga uthuthuria no urathie na mbere wa kumenya kuria atatu mekunyuite njohi ino hamwe na kuhitana na aria marendia njohi thumu. Ni family investigation na mwe ya West Sam County security team kuele ku West Ham Police gitumi kana ni kumekunyuite njohi yo. MCA wa wadino ya Kangai James Jiroabu augite wendia wa njohi itura-ini ni wongerekete akinyiria thirikari kung'ethanira na aria marendia njohi ici na kwaga uguo muingi utacokie makinya. Thiini wa Kangai njohi ni yendio mathaa maria magiriire na yendio mathaa maria magiriire andu ni megukorwo marutite wira makaria kanyamu na magakorwo na binya wa kumiria njohi ino. Koguo ndiro thirikari ira ikunda gikeno bandu bagutire magiakira andu thibitari ithu andu makanga ino twiti mosari tondu wa njohi kindu kia mbere njohi Kangai gacagwo kuminga to njohi ni yacokire. Bara ya kurana na njohi thumu kaunti-ini ya Kirinyaga ihanite ta njogu iria remete thirikari hamwe na honge cia ugitiri gikota kiria kiahanikire mwaka muhituku gigicokera itura-ini riri indi muingi wa gicigo giki niguo thiete na mbere na gutangika. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kangai imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Mwainaina wa Kiarie. Na riu kiumia kimwe tu thutha wa gavana wa Kiambu Paul Kimani wa Matagi wikio ngono ni maabitha a ruhonge rwa kuhurana na ungumania bururi-ini EACC agikuruhanio na kwagarara mawatho ma uguri. Riu bunge ya Kiambu ni yukirire thirikari nene makienda itige kuingirira mihango yao ya oro muthenya na makiaria hindi ya gikaro na andiki a mohoro MCAs aya marekwa kuri na njama iratwarithio na mbere ni ambunge bunge-ini ya bururi kuhotomia mirutire ya wira kaunti-ini ya Kiambu.
Thutha wa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi gũikio ngono kiumia kĩhĩtũku nĩ maabitha a EACC agĩkuruhanio na ungumania ũndũ ũmwe na kwagarara mawatho ma ũgũri wa indo, rĩu MCAs nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera wa Matangi makiuga kũrĩ na njama ya ambunge kũhotomia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Kwĩna mathĩna maingĩ magoka kũingĩrĩra kaunti itũ, tũramera macugurike na kaunti ciao, ona nĩ marĩ kũndũ mangĩthiĩ gũthũrima maũndũ makuo. Makĩaria na andĩki a mohoro, arũgamĩrĩri wa ndĩa cio kũhĩtũkĩra mũtongoria wa arĩa aingĩ Godfrey Muceke maugĩte marĩ na ũmenyo wa njama ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya gũthararia wĩra Kiambu, rĩu makiuga matigwĩtĩkĩra mũbango ũcio gũkinyanĩra. Ta mbunge a Kiambu arĩa twĩ haha tũrũgamĩte haha kuga ithuĩ nĩ tũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, no harĩ maũndũ mau mothe marathiĩ na mbere kĩndũ kĩrĩa tũkũhoya nĩ atĩ ithuĩ na kĩrĩa twamuĩte nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũkũrũgama na thirikari itũ nginya tũtigĩrĩre atĩ nĩ twahe andũ aitũ kĩrĩa twamerire hĩndĩ twekaga campaign. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie mbunge ya Senate kũigĩrĩrĩka makĩria harĩ kũgitĩra thirikari cia matũũra, gũkũ makiuga mbunge ya bũrũri ĩkoretwo ĩrĩ mũigua makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũria mbunge itũ matiga gwĩtĩkĩra gũkorwo na siasa ihinda rĩrĩ, nĩ metĩkĩre tu makorwo na ngoro ya ũmũndũ. Andũ acio mamaheire kura a Kiambu nĩ marenda service delivery, mareke tũmatungatĩre, siasa nĩ tũkahũra 2027. Oho ningĩ nĩ morĩtie honge ciothe cia thirikari kũrũgama na kĩhoto harĩ gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wacio ũtarĩ kũhũthĩrwo gĩũteti nĩguo kwagagia atongoria amwe. No turoria vitengo iria ciretwo wĩra ũcio na tuna gĩtĩo kĩnene mũno nao, IECC, DCI na ona ofisi ya prosecution na magoti maitũ tũmahete gĩtĩo kĩnene mũno, matigetĩkĩre kũingĩrio siasa-inĩ, metĩkĩre kũruta wĩra wao kũringana na haki ĩrĩa mahetwo thĩinĩ wa katiba. Mĩario ya MCAs aya yũkĩte o rĩrĩ gavana wa Kiambu wa Matangi athiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ ndekũinainio nĩ amku wake ya gĩũteti harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu. Gĩũteti Kimani wa Matangi ndangĩhota gũthiĩ gũtetera mũndũ atĩ nĩgetha oigĩrĩrio kana akenererwo nĩ andũ gwake. Mũndũ ethondekagĩra rĩtwa mbere ya andũ ake na wĩra wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Rĩrĩ Ministry ya Gĩthomo ĩreharĩria nĩ ũndũ wa kwamũkĩra arutwo arĩa marĩ grade ya 9 thĩinĩ wa senior school mwaka ũkĩte. Kadri ya igeranio bũrũri-inĩ nĩ harĩirie kana nĩ harĩirie kĩgomano kĩa anyiti itemi kwarĩrĩria maũndũ ngũrani arĩ nĩ hamwe na mĩtaratara ya igeranio thĩinĩ wa ngathĩ ĩno ya mathomo. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa kadri ya igeranio ĩgwetete gũkorwo magĩtumũra ciũria ngũrani nĩ mũtaratara wa ũrĩa arutwo makagaĩrwo mĩeke thĩinĩ wa mathukuru ngũrani kũringana na pathway. Gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩa kerĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ gĩkĩrehe hamwe anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo nĩguo kũmũrĩka maũndũ ngũrani marĩa makoretwo makĩyumĩria thĩinĩ wa mĩtaratara ya igeranio rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ Ministry ya Gĩthomo ĩrathiĩ na mbere na meharĩria ma kwamũkĩra arutwo thĩinĩ wa senior school mwaka ũkĩte. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ David Jagere agĩtarĩria atĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa matumũrĩte mawoni ngũrani nĩ mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩka kũgaĩra arutwo mĩeke thĩinĩ wa thukuru ngũrani kũringana na pathways. Koguo rĩu nĩ mũrutwo hetwo feedback na ithuĩ wĩra witũ nĩ kuoya assessment data ĩrĩa twĩnayo tucoke tuoe best practices cia kuma thĩ yothe ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga tũhote rĩu ku-advise ministry. Mathomo thĩinĩ wa senior school magayanĩtio thĩinĩ wa pathway ithatũ arĩ hamwe na STEM, Art and Sports na Social Sciences, no ona kũhana ũguo kũrĩ mathomo ma o mũhaka kũrĩ arutwo othe. Mũciari angĩmenya atĩrĩrĩ, mwana wakwa aratwarwo barabara ya harĩa ũhoti wake ũrĩ na wendi wake ũrĩ, nĩgetha mwana ũcio rĩ ti gwĩ compare na ciana iria ingĩ, nĩ kũria atĩrĩrĩ mwana wakwa rĩ nĩ atĩa angĩka nĩgetha akahota kwĩrũgamia arĩkia thukuru. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo kũhe mweke o mũrutwo kuoya mwerekera wa harĩa angĩgacĩra makĩria hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. The course subjects then we will have English, Kiswahili or the Kenya Sign Language. Then we will have physical education and we will have community service learning.
I think everybody appreciates that forcing maths on everybody is not in anybody's interest. There are many people who cannot do maths. When we used to have A levels, there are people who would, at Form 4, you decide whether they want to do maths or not. There are people who are taking history, CRE and maybe literature. Ihinda-inĩ o rĩu arutwo thĩinĩ wa senior school marĩ na mweke wa gũkegwatĩra certificate igĩrĩ, ĩmwe arĩ mũthia-inĩ wa ngathĩ ĩno ya mathomo thĩinĩ wa grade 12 na ĩngĩ ĩmwe ya kothi o yothe ĩngĩgwatirwo thĩinĩ wa ngathĩ ĩno ya mathomo, ona gũtuĩka ti arutwo othe marĩ na mweke ũyũ. Ciana iria ikahota ti ciana ciothe, mwana ũrĩa ũkahota no ahote kũingĩra thĩinĩ wa senior school, aingĩra grade 10 ũhoti wake wonekana ũrĩa ũigana, no erwo we ũhoti waku nĩ mũnene mũno, koguo waingĩra grade 11 no wĩke an artisan course related na area yaku, nĩgetha akĩrĩkia grade 12 no ume na thiwe. No ti ciana ciothe ikĩhota, harĩ ciana iria ikahota na iria ingĩkerwo weterere nginya grade 12 ũcoke ũthiĩ thĩinĩ wa technical training. Njegere atarĩirie atĩ mĩtaratara ya wandĩkithia wa arutwo othe nĩ ĩrĩkĩrĩire, ona kũhanora ũguo akĩũria aciari kwaranĩria na mathukuru gũtigĩrĩra arutwo nĩ mandĩkithĩtio gũgeka igeranio ici mũthia-inĩ wa mwaka. Angĩkorwo we mũciari na wĩna mwana we grade 6 kana grade 9 kana form 4, ũria mwana ũcio tondũ mwĩnake mũciĩ thaa ici, na akorwo mwana ndaramenya, hũrĩra mwarimũ thimũ ũmũrie mwana wakwa nĩ register. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Na ngatho Ngina nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Ngatho mũno makĩria borathi na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhũmũka oro rĩngĩ oro hanini, no twĩna riboti makĩria ona twacokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the